uthiete na mbere na kwirorera ka session yaku Jero na Hurani. Ino ni Kameme TV, ni njitagwo Ndung'u wa Mburu, na ino ni tabarira yari kiratha tuingirite thiini wa gicigo gia keri gia Shararuku, na haha ni twaragia ndeto Shararuku na twaragia uhoro wigie uteti na uthii wa na mbere thiini wa bururi. Ni ngatho muno ni undu wa kunyitanira hamwe na ithuĩ turakuria uthie na mbere na gutuhurira thimu na gututumira ndumiriri nguhi na kunyitanira na ithuĩ thiini wa ndereti ino. Njokerero ingi ati uri unguhota gututumira ndumiriri ni kuhuthira namba 2112 kana uthie mutambo-ini wa Twitter unyitanire hamwe na ithuĩ @Kameme TV Kenya @Ndung'u wa Mburu @Wangeci Kariuki _ kana utuhurire thimu kifungo 7 kifungo na 7 na ni tugukorwo tukinyitanira nawe muthenya wa umuthi thiini wa ndereti ino. Reke twambe kamwira tucokete thiini wa ndereti ino tukurie kiuria kiria turoria muthenya wa umuthi. Reke turore kiuria kiu na kiuria kiria turoria muthenya wa umuthi ri wikia muhwa waku utwire ni kirima kia Biruiro gitagwo atia na ritwa ringi na gikoragwo ku. Kirima kia Biruiro ri gikoragwo gitagwo atia na ritwa ringi na gikoragwo ku. Namba icio namba yo ya hau ya ndumiriri nguhi 82112 niyo gukorwo ugihuthira na @Kameme TV Kenya nigetha tukorwo tukinyitanira nawe. Turahuthira hashtag irikiratha tuthie na mbere na ndereti itu ya muthenya wa umuthi na turaneriria uhoro wigie ithurano cia wamurani. Nyanjiriria nawe Karungo tondu hendo tukweherete riera-ini no wakorwo ugitwerethera uhoro wigie mawira ma Senate na mawira ma MCA. Nyambe njuria atiriri we ukoragwo wi MCA wa Ngewa. Yes. No ni urenda kurugama Senator wa Kiambu. Reke nyambe njuria atiriri ungihotwo thiini wa ithurano ici cia wamurani ciguka kiumia tukite ri ugwika atia? Ndirahoto tondu aikaria Kiambu ni monete wira uria ngoretwo ngiruta. Actually ona njuga ni ngoragwo de acting senator wa Kiambu County tondu ni ngoretwo ngimurika wega maundu maria Wanjiku arenda thiini wa Kiambu County. Na nyambe nguhe muhiano na Arua tondu ti andu ingi moyo wira wa senator no andu ingi ni moyo wira wa MCA. Na kira gitumite mamenye wira wa MCA ni tondu ithui ma MCA ni twahotire kwaria tukirugama na kinyi na tugikorwo tugitariria Wanjiku wega wira witu. Na nikio giti kira kirarwirwo muno kahindi gaka ni kia MCA tondu andu ni marona wira uria mundu angiruta angingira kuria thiini no ti ingi moyo wira wa senator tondu ma senator maingira mathire kurwa na abunge menda gutuika ma prefect ma abunge no mariganirwo atiriri ma senator ni MCA munene na githungu senior MCA senator ndakana hena ni uge ati ni munene ki ni MCA munene na gitumi kira kiratuma njuge uguo ni atiriri ungirora watho constitution article 96 iraiga ati wira wa senator ni kurora mbeca iria president ararehe county itikahuthirwo uru. Unyite point hiyo mbeca iria president Uhuru Kenyatta araneana Kiambu County ri ciagirirwo kurumirirwo na maitho ni senator nigetha governor ndagacihuthire. Tuge thirikari no ti mutongoria wa bũrũri, tuge thirikari niwo wikareire niwo rehaga koguo thirikari wona yarehe haria ri senator acirumirire one governor uria areka nacio. Naguo wira wa MCA ni kurora mbeca iria governor arongania na itari igoti. Koguo we ararora kigina gia president ithu turarora kigina gia governor. Karungo watho akoretwo akirora cieri nguretwo ngirora ngianirira no ngirora unjire muthenya ono mwe senator wa Kiambu County ananirira akauga ati kina gitirathie wega thiini wa Kiambu County mbeca na nire iru no nie nguretwo ngiruta wira ucio na ngauga ni ndikuhakwo ngurugama na Wanjiku uria wandwarire. Koguo ungirora giti giki gia senator ti andu aingi moy no Karungo watho mwana ingira senator ndakwira ma MCA maingi mariumaga riu giti gia MCA magathie kurugama senator nigetha mahote kurwirira devolution. Ni kuigwa mundu akiuria Karungo we kuma MCA urathie senator ni ndaiga I'm a first born of devolution. Itire ciothe ciarehirwo devolution ni iriku twarehirwo MCA tukireherwo senator tukireherwo governor. Aya ni ondu very important thini wa devolution. Kuguo ni line ya mundu urenda devolution ikare nikio ndiraima MCA thie senator ngatemiro governor ejuri etirire Kariuki. Jamba njithe nyingi muno ni irathie kugwirira giti kia MCA ni ukuona hihi ta makoretwo makimenya ni wira uria wagirire gukorwo kirutwo ni MCA kana hihi marathie haria tondu wa mushara uria maraheo. Reke njuge wa mbere tarau he hindi ndirekaga kindu gitagwo civic education county my county ni Murang'a county na mathina maria ndirakoranaga namo maingi ni ati ona mundu
kurari na mass registration kana ya voters ku register voters final niguo tukiingira githurano-ini urakora andu aingĩ ona matiramenya mabataire gukorwo magĩka atĩa kana marauga atĩ mũndũ aroka ku register ũrĩa kerĩ mũndũ nĩ registeretwo na gĩthurana no ũrĩa tura register ni mũndũ ũrĩa ũtarĩ watuĩka captured na biometric voter registration no urakora mũndũ nĩ aroka gũkũria atĩrĩrĩ nĩ kũroithanio kura ona ndĩrenda kũmũhe kura nĩ nayo mũhuko nĩ athuranĩte koguo hau ndĩrenda gũcokeria na ngwĩre atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo andũ aitũ matiũĩ ũrĩa kũrĩ na civic education thirikari nĩ bataire nyite na ũndũ mũnene mũno rĩu okorwo nĩ ite ici twĩ nacio cia devolution andũ aingĩ mũno matiramenya ũrĩa ici cirathiĩ na mbere koguo no njuge atĩrĩrĩ wa mbere no mũhaka tũkorwo na leaders mena goodwill meka civic education o enyewe tarĩ nĩ ndĩigua mũhecimiwa haha agĩthomithia andũ ũrĩa raini ya devolution ĩthiĩte na mbere na akauga MPT mwana wa devolution na nĩma koguo no mũhaka thirikari na institution iria twĩ nacio twambĩtie na ABC tũgathiĩ NCIC na of course na hena commission nyingĩ mũno cirehetwo nĩ ũndũ wa gũthomithia about devolution she make sure nĩ ciathiĩ mashinani na nĩ ciathomithia Wanjikũ bata ũrĩa wĩho nĩ njũĩ mbeũ hena mbeũ nyingĩ mũno njĩthĩ ona atongoria aingĩ tondũ hena andũ aingĩ mũno ona ndĩrakĩ advice na ngamateithia kuma advice makĩrũgama ite ici kahinda ka mbere angĩona matithiĩte thukuru nĩ ũgũkora mũndũ nĩ agũkaga kwĩra Kariuki ndĩrona gĩtĩ gĩkĩ kĩna kanyamũ kega mũno no nyende gũthiĩ ũgakĩmwĩra kũrathiĩ no ũbataire gwĩka tondũ MCA to gũthiĩ harĩa gũikara thĩ na gweterera mũcara hena registration cia county gũkĩ-approve budget ya county no mũhaka mũkorwo mũkĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere na mũtaratara wa kũhetũkia mawatho macio ma county to gũthiĩ gũikara thĩ na gweterera koguo nĩ ndĩrageria kũmera ũguo na Wanjikũ ndathomete watho nĩ agũbatara thomithio koguo andũ aingĩ matiũĩ ite ici iradiri na wĩra wa ite ici nĩ ũrĩkũ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokerera hau harĩ we nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria hau no twambe tuoe thimũ no twacokerera nĩ ngwenda Maina ũkorwo ũgĩtwerethera atĩrĩrĩ kana wĩra wa MCA hihi kana MCA nĩ makoragwo na mawĩra no ndĩrerwo John kuma Naikuru thimũ-inĩ John hello hello niĩ ithuĩ tũrĩega mũno John kũhana atĩa Ukienda uru ucio ni John Ebeneza kuma Kabatini mwana wa Naikuru John ukwenda gũtũria atĩa John undu wenda kumuria ni atiriri ngeithirie kwanza ungeithirie ahicimiwa acio Karungo wa Thang'wa ni arakũigua ageitheka yuria atiriri wira wa tondu tutie twamenya haswa wira wa MCA ni uriku uko gakure tutie twamenya wira wa MCA ni uriku ndio thia ukaguthana na wa MP riu tutaririo atiriri wira wa MCA ni uriku na wira wa MP ni uriku wira wa MCA ni uriku na wa MP ni uriku na thagi Karungo wa Thang'wa we jamba ndi muno ndirakuona hala we jamba njega ya ruri thegio ndakena thegio muno John kuma Naikuru reka tucokerie John kiuria kiu tutarathiĩ kwĩ Ibrahim tondũ ndiramenya nake arenda gaturwa kau ka MCA ndĩmũteithĩrĩrie njĩre John atĩrĩrĩ wĩra wa MCA kũringana na katiba ahetwo mawĩra matatũ na wĩra wa mbere nĩ gũthondeka mawatho marĩa metagwo hĩndĩ ya kanjũ bylaws uria kwari Nairobi kwari bylaws ya Nairobi ungiakorirwo ugita mahuti Nairobi he kire ungiahorirwo faini ungiakorirwo Kiambu riu bylaws icio ciatigire gutuika bylaw igituika watho urarĩrĩrio thĩinĩ wa bunge watho wa itaro rĩu koguo mwathondeka MC athondeka watho wa Naikuru no wa Naikuru ũcio ndũngĩhũthĩka Kiambu wa Kiambu athondeka watho wa Kiambu ũcio ndũngĩhũthĩka Murang'a ũguo nĩ kuga ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũndũ wa kerĩ na nĩguo wa bata mũno nĩguo representation nĩ gũkorwo we Wanjikũ ukimukua na njĩra nditũ uria renda we ugathii ugakinyia horo koguo we wi mutumwo wi messenger wa Wanjikũ na handu hothe Wanjikũ arahinyĩrĩrio ukarugama na ugakorwo ukiaria uria kwagĩrĩire na wa gatatũ uria very important na nikio ndeciria muthuri ucio njira ndi njamba tondu hau ndanahitia ni oversight ni kurora governor ndakaiye mbeca cia muingi wona uga ni akabara bara ni njega no bara ino rahuthiria mbia cigana tarehe maratathi tuone uraigire kilomita 8 na waka kilomita 3 uraugire thibitari ino ni waka neurosurgeon ya milioni 100 na hindi yo wathi ugakora ni sofa set cia gurirwo ikigwo ku thiini uyo ukanirira wira wa MCA ni gukorwo akimurika maundu mau mothe riu tiganu wake na mubunge nake no wira ucio no arathondeka watho wa bururi mugima ara oversight mbeca iria irahuthika thiini wa ni president thiini wa ma minister make no utiganu uria munene muno ni ati MCA ndari kiti kana ndari kigira giake MP ni ari kigira giake nikyo NGCDF koguo MC atigirwo kanua uria kaheo kigina
Reke njurie atiriri Maina gite gia senator we urarugama gite kia MCA nyambe njitikia ati we ni uramenya wira uria ugwetereire ungikorwo ni ukuingira gite-ini kiu no kamwira tuhutiririe hau ri nyambe njuge atiriri ndukoretwo na nigukoretwo na ndereti nyingi muno ya kana gite gia senate kihi ni kina bata kana gitire we ni wona gite kiu andu aria marugamite gite kiu gia senate ri kana senators aria twi nao ri wona hihi ni maramenya uria magirire gukorwo magika kana hihi twagirire tweherie senate yothe o hamwe thengi muno gwenda kwamba gucokia kiuria ukuritie hau kabere na ngunyitania hamwe na giki na uritekeria he andu uriria atiriri kana mbeũ njithi makirugama giti kia MC ni makoragwo makimenya ni maramenya ni wira uriku kana marathie ku ni mucara nyambe ngwire undu wa mbere ati riu Wanjiku ni ohigite na agatuika na democracy igathio na mbere ikiapgredaga woguo iria tene andu matararugama gaiti riu andu ni mararugama gaiti nguhe example na kuria nyumite Gatuanyaga gutiri kuonekana muamuko kuria wonekanite ati kwina andu mugwanja marugamite magikatia makenda giti kia na njoke ngwire ati andu matigite mawira marandikitwo manene MC kurarugama nginya ma professor by the way ma professor na andu mandikitwo kundu kungi no tondu ni mena utongoria thiini wao makona moke meke atia ma represent Wanjiku koguo kwenda kuga muno ni mucara gwenda kuga ati andu kwina muamuko ucio ukite mweru na nikio rona andu riu ona mundu ta Karungo ona ayuma kuma haria akiuga ha prefect athie senior prefect na ngwiciria hau niho turorete na ni wega muno ucio ni kuonania ati democracy no ireka atia no irakora riu uka haha thiini wa devolution twari horo wa senate ni ki maoni makwa senators ni important na ni important tondu wake devolution ni korona urore nginya haria tumite ti hindi ya mbiriria ni endagwo yuke ora kuma na hau kabere no ikiuragirwo ki gatagati na andu aria makoretwo muno memstari wa mbere magirirwo ni gukorwo make sure ati devolution ni yagia miri ni senate to taru akora oko ni allocations cia counties ri andu aria makorwo muno makirora allocations icio ri ni andu ake a senate kana senators na senators ya no mareka oversight yake ya indo ici kana ni cia cia huthirwo wega bona Karungo ni egutwirite mweshimwa Karungo ni egutwirite hau kabere ati wona indo cia national government iria cia heanwo thiini wa county government mundu ria rumagiriria kana irahuthika guteithiriria Wanjiku ni andu aria me senate na twambe twarie aria tumite no haraihu in terms of kurora maundu maria arapeni Kenya eno na andu kwenda gwitongia indo cia muingi koguo ungiaga mundu ungiaga kuiga ngui haria gate-ini igikugaga yona muici akihituka ngugiciria no tukorwo tutete ikinya inene muno koguo ngienda gucokia na njira ngui senate ni important na no mwaka twicirie nditiramenya tarau he ndi mucesimu wa Moses Kuria erega kwaria horo wa ati Punda amechoka na thiini wa iti imwe iria ndonaga cierekereirio muno ni iti cia senate na women rep nyambe njugi atiriri Punda hata kama amechoka ungirora thiini wa budget itu ira tukoragwo nayo a third ya budget iyo tau tu na budget ya 2.1 trillion or there about a third ya mbeca icio ni kuga ni bilioni 700 ciria thiini wake wa corruption ucio ni horo wikite tia ni horo wonekanite kunta kuga atiriri gutikire hindi tungihuthira mbeca nyingi gukira icio kwandika arugamiriria ki aido citu koguo no mwaka tukorwo tukinyitithania maundu macio memeri tutigakorwo ningi muno turi ingi muno na tutikage andu agukiwagiriria andu aria marabu indo cia Wanjiku atiriri Kariuki Ibrahim ni auga hau uhoro uria Moses Kuria ugite ati Punda amechoka na no guthia gukuria atiriri giturua giki gia senate ri hihi matikoragwo manengeretwo kigina kiao itoria MP akoragwo anengeretwo nonaga ati MCA nio makoragwo makitabania uhoro netwo kigina no ni nyu mukoragwo mugithondeka budget cia county uguo ni nyu mukoragwo mukiuga kigina nitokuingira hau nyambe njurie uria atiriri nyambe njurie Kariuki atiriri Kariuki ni ukuona hihi ta giturua giki gia senate matire na mbeca na uria mekaga wira uria marutaga ona thiini wa watho wa bururi thiini wa katiba itu dukoragwo hihi wina waraganu biu uhoro wa wira wao uria makoragwo magika ni ukuona ti hihi tukinyite haria tugite kirieno ya senate ri bunge ya senate ri tukorwo tukimieheria ndeciria hena atongoria ingi aria devolution ya bia aria maugaga ati senate nita ngui itari na magego na meho mararugama senate gwa kahinda gaka hindi ona makirite ingi ta MCA kana member of parliament no riu ni marauga senate ni njega no ni marega senate ndĩreciria mwena wĩgiĩ senate wa mbere senate ona no tukirori uria irutaga wĩra
nĩ yo ĩkĩroraga budget ya national budget na bado ũrĩa budget ĩyo gũkĩhota gũtwarwo county na ĩkahota gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra mbeca iria ciaheanwo county nĩguo ikorwo igĩtũmĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kĩrĩa twĩtaga oversight na magagĩkorwo me maitho na matũ ma county magathi magakĩanĩrĩra okorwo nĩ governor ũrĩa aragĩka na mbeca icio na nĩ tuonete na ndĩreciria I think he hĩndĩ metĩtie he hĩndĩ mendaga kũhetũkia watho makorwo makĩheo body kũrĩa county makorwo magĩikarĩra board meta ma chairman ma kũrĩa county na MCA members of the board na nĩkĩo ndĩreciria magĩka ũguo mendaga gũkorwo makĩingĩra kũrĩa county nĩguo makorwo makĩmenya mbeca ici ũrĩa irathiĩ na mbere no still ũngĩrora character ya senators aingĩ ndĩreciria ona ũndũ ũcio wacũngagĩrĩria atĩ nĩ monaga rĩngĩ he mbeca nyingĩ mũno maratwara county na no mende gũkorwo me part of gũtũmĩra mbeca icio ciĩko tondũ tarũ ũngĩrora ũrĩa kũrathiĩ na mbere mwena wĩgiĩ committee iria cia senate iria irarora magavana ũrĩa mararuta wĩra nĩgũkoretwo na complain nyingĩ mũno nginya kwĩ magavana governor agacamunwo agathiĩ committee ĩyo hena andũ arĩa maramwĩta makamwĩra atĩrĩ ũngĩtũne kĩgĩna fulani cira ũyũ waku rĩ haha hatirĩ cira nĩ tũkũrekondi koguo nĩ tũrona atĩrĩrĩ na hena andũ marenda gũkorwo na itĩ iria cia senate tondũ nĩ marenda gũkorwo magĩtũmĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na ngĩongerera hau kamũira karũgo tũthiĩte kũrĩ we reke twambe tuoe thimũ tondũ Gura kuma mwena wa Thĩka nĩ atwetereire na nĩarenda kũũria kĩũria Gura hello ũhoro waku Gura mwega mũno tego Gura wa Thĩka nĩngwe ndakũũria karũgo atĩrĩrĩ nĩ arauga seneta rĩ kwĩhoka nĩ tũgiagwo mũno ta gũkũ mwena wa Thĩka na agatũtetera atĩa na ũhoro wĩgiĩ license ciagĩire igũrũ mũno agatũtetera atĩa arĩkia kũingĩra tondũ tũkĩmũthura nĩ thengio mũno Gura nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku tũgũkaga kũrĩ we Karũngũ thengio bwana Gura nyambe gũcokeria ngwĩre atĩ we nĩoĩ o ũrĩa ngugĩte ngoretwo ndĩ ta acting senator ngĩrũĩrĩra andũ othe Kiambu County tũkĩnyitana na mbunge arĩa marenda kũrũĩrĩra Kiambu County mahoka ũcio wa Thĩka rĩrĩa macinĩirwo thoko ya Makongeni Karũngũ wa Thang'wa arĩ kũu twĩna mbunge arĩa angĩ kuga thoko ĩno ndĩkũhingwo ona mũthĩ nĩ nguĩte mbembe yacinĩtwo ndĩmĩcurĩtie nyũmba kũririkana kĩrĩro kĩa andũ a Thĩka nayo nĩyo ĩndirikanagia ngĩũkĩra rũcinĩ rũĩrĩra wa Njukũ mahoka arĩa makoretwo makĩrĩhio ngoretwo ndĩrĩ o mũraini-inĩ wa mbere kuga atĩ mbeca iria mararĩhio nĩ mbeca nyingĩ na nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ ngoretwo ndĩ haha MCA rĩ tũrabataraga senator ũgũkorwo akĩnyitana na ma MCA nĩgetha mũgambo wa MCA ũkoywo kanenehio ũkaiguĩka thĩinĩ wa bũrũri through senator no senator wa Kiambu County na niĩ ndauga ma tondũ ndirakehenania tũtirĩ tũikara thĩ ta ma MCA senator mwena ũyũ na ithuĩ haha tũkĩarĩrĩria maũndũ ma Kiambu County twatigirwo ma MCA mareika no ririkana njugire haha atĩrĩrĩ senator nĩ MCA mũnene kwagĩrĩirwo nginya gũkorwo gwĩ kamĩtĩ tondũ niĩ ndathurwo ngakorwo na kamĩtĩ ya ma MCA kamĩtĩ ĩretwo Liaison Senate Liaison Committee ĩrĩa rĩkoragwo ĩkĩaranĩria senator na ma MCA nĩgetha ngĩũka kũrora mbeca iria president atũmĩte thĩinĩ wa Kiambu County rĩ nao makanjĩra wĩra ũrĩa mbeca iria itũmĩtwo iria cirogotetwo kũu thĩinĩ rĩ tũkaruta wĩra twĩ hamwe kũu no njĩre Gura o ũrĩa ngoretwo ngĩmũtetera no ngũthiĩ na mbere na rĩu ngũkorwo na kayũ kanene tondũ ngũkorwo ndĩ kũrĩa thĩinĩ wa national government thĩinĩ wa devolution mwena wa national government na nĩ ũkũrĩtie kĩũria kĩgiĩ kana senate yagĩrĩirwo gũkorwo ĩho yagĩrĩirwo kũninwo kĩrĩa gĩatũmaga andũ mauge ninwo rĩ tondũ matirona wĩra wao that is true thaa ici ũngĩra mũndũ nĩ kwenda ma MCA mathire mũndũ kuga sa tondũ nĩ maronekana ma MCA wĩra ũrĩa mararuta nĩkĩo ndĩuga atĩrĩrĩ thurai tũhe katiba time abotie kũnina senate abothure Karũngũ wa Thang'wa aingĩre senate ndakwĩra ngĩnina mĩaka 5 kila mũndũ akorwo akĩmenya wĩra wa senate nĩ tũgũcenjia senate ũrĩa rutaga mawĩra tũgĩkorwo tũkĩaria na Wanjikũ kũrĩa macinani senate akorwo na ofici Kiambu County senator akorwo akĩaranĩria na niĩ nĩ njugĩte wega ndathurwo na mũthuri ũrarũgama ha MCA ndamwendera ũhotani ũngĩthurwo kũrĩa kwanyu Gatuanyaga ofici yaku ya MCA niĩ ndĩ ta Karũngũ wa Thang'wa rĩo ngokaga kũhũthĩra ngĩarĩria andũ a Gatuanyaga no ti njikare thĩinĩ wa kũrĩa Nairobi andũ manyonage tu na marona ma SMS matiranyona niĩ tũkĩaranĩria nao koguo niĩ ngiuga atĩrĩrĩ senate nĩ heo kahinda na nĩ tũgũkorwo tũkĩruta wĩra na arĩa maugaga ethire tondũ matirĩ wĩra wao ona ngũkaga kũrĩ we Ibrahim nĩgetha tondũ nĩ ndĩrona tũtengeretio rĩu nĩ mahinda nyambe njũrie atĩrĩrĩ Karũngũ nĩ akugĩte atĩ MCAs nĩ magĩrĩire kũheo onao kĩgĩna kĩao ũrĩa MP makoragwo na CDF na ũrĩa governor makoragwo na budget ũhoro ũcio we nĩ ũkũnyita mbaru tarĩu tondũ nĩ ũrenda kũrũga ma MCA tũrĩ na ruo mũno nĩgetha tũthiĩ tũtirihĩte thengiũ mũno ngwenda kwamba kũnyita handũ haũrio nĩ mũndũ umĩte Thĩka ũgwĩtwo Gura
Toba tuge atiriri ati onjori itu no makoretwo magiteta iguru ria license wambia tari wambia biacara yaku mweri wa kenda handu wa kuriha mieri iyo 3 itigarite uthiaga Kiambu county ukerwo urihe mwaka mugima yet waruta biacara yaku mieri igana 3 koguo twari na watho ucio gavana akiraga gucaina twaurehete botiga karongo reke riki akiraga gucaina ne tugiete gwenda kuikia wabici-ini ya bwana Karungo mheshimiwa aririkane ati hau no handu onjoria nginya kuria gatuanyaga makoretwo magikatia magicomplain na ni gwenda harorwo muno tondu andu akwa meri ahinyiririe ona ni ndi muhinyiririku undu ucio ngi tondu ni gwenda kwaria na haraka muno aikorwo ithuĩ twĩ sincere kana ni twĩna kinyi gĩa kutheremia devolution no mwaka twĩtĩkĩre atĩ devolution no mwaka erie nginya kĩ macinani na mbeca kuma national government cirehwo thĩinĩ wa county government tikuona twarĩkia devolution tondu mabataro ma Gatuanyaga timo mabataro ma Gũriba timo mabataro ma Kamenu timo mabataro ma hospital ward na timo mabataro ma kuria kungi kwoguo agĩkorwo nĩ tũkwenda gũteithia Wanjikũ nginya kuria macinani piũ mbeca cia kinya county iria ciumĩte national government na iria tũcokete tũkarogota tondũ no kũragĩrĩrwo gũtwo magoti kĩndũ kĩa mbere kũruta nĩ indo ciĩtagwo recurrent budget iria ĩkoragwo nĩ ya finance maũndũ ta mĩcara na maũndũ ta macio iria cigũtigara cia development budget rĩ nĩ citige gũkorwo atĩ cietereire o mũndũ ũmwe atĩ nĩ ũrari cairi kũrĩa cigwĩka atĩa cigũthiĩ keheane example ĩmwe tondũ no mwaka tũkobia kaũndũ kau nayo ĩgakorwo ĩ biri yakwa ya mbere wona ndaingĩra Kiambu county tondũ no mwaka tũthiĩ wega tũngĩenda kinyi okorwo gwatigara 1.2 billion thĩinĩ wa Kiambu county kwĩna ward 60 ũngĩcigayania o mwaka o ward no yo milioni 100 koguo ward ingĩheo kana tutie kuga atĩ ciganaine tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga equalization fund na kũringana na maũndũ ta macio no mũngĩheo milioni 20 tau cithiĩ Gatuanyaga ithuĩ nĩ tũkũhota prioritize maũndũ maitũ okorwo tũkwenda kwambia na bara iria cikĩrĩ cia tĩri na maũndũ ta macio tũkambĩrĩria harĩa tũkwenda koguo rĩ my point nĩ atĩrĩrĩ devolution ithiĩte gũthiĩ nginya thĩ biũ tũkinye na hau mũthuri nĩ angĩrĩra arauga tondũ Karungo tondũ mathaa maitũ nĩ mathira ndahota kũhũrwo mũno rĩkia tu mũthuri nĩ angenia mũno ũkuga ũhoro wa mbeca ithiĩ macinani niĩ ndandĩkĩte watho wa WDF Ward Development Fund no oka kũrĩa tondũ thirikari ĩrĩa ikuo ndĩrenda Wanjikũ akinyĩrwo nĩ mbeca makĩregana na watho ũcio ũguo niĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta gũkũ mĩtambo-inĩ ya Kameme TV na njuge nĩ ngũruta wĩra the senator wa Kiambu County ona nĩ gũthiĩ na mbere nĩ ngoretwo ngĩruta rĩu manjĩkĩre kũrĩa thĩinĩ nĩgetha ngĩaria Ngai ĩtaga senator no ti senator ti MCA nĩgetha hote gũthiĩ na mbere na kũmatetera nĩ wa harĩa ũguo ngeti nĩ ngatho mũno ũteka ũcimani wa Wanjikũ nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ nĩ ngatho mũno Kariuki na Maina tũtĩkĩrie twendere eroreri Pasaka njega tondũ tũrakĩambĩrĩria rũciũ nginya mandi handũ Kenya ya arũma na Kenya harĩa othe marĩ gũkũ Kenya na diaspora na mũno mũno andũ a Gatuanyaga mũkorwo mwĩ na Easter njega mũno na niĩ nĩ kanyu ga gwĩciarĩra na ngwĩciria mwanyitĩrĩra na niĩ ngũmũnyitĩrĩra thengio mũno Maina thengio mũno Kariuki mwena wĩgiĩ ndagĩka ĩmwe mwena wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ no ndĩmwĩre atĩrĩ nĩ tũrathiĩ nomination ndũgetĩkĩre kũneo kanyamũ kanini uge atĩ ũthure cia maitho ndũkoe cia maitho ĩtĩkĩra gũtũmĩra reason na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ na ta mũtaaramu wa siasa no nyende gũkorwo ndĩ mũrata wa gũkũ nĩo twĩtaga amicus curiae nĩ ngatho mũno Kariuki nĩ ngatho mũno Mheshimiwa Karungo nĩ ngatho mũno Maina nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ gwa Kameme ĩno ĩgũkoretwo ĩ ndereti ya Shararũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na twakorwo